ndukehere hau ni tondu no turathi na mbere na wira uyu Ngai atuheire na ndenda kurikiriria na andu aya niguo tucoke tuthie uhoro-ini ucio ungi. Karibu sana ni twacokereria thiini wa mutambo wa Kameme TV muthengi wa ruriri tutwarane oro hamwe na ni njui Ngai ni egutuhe kihonia kia ndeto ino. Ruth Wanjiru guku kuma kuria itura ria Keringet niguo arita Kirengeti mwena wa Kuresoi no riu ndageikaraga kuo thutha wa bara iria cia moimirira ma githurano. Ruth Wanjiru wajira ciana ciaku igiri na Hasson Wainaina na mundu gwitwo Beth Wanjiru niyo turetha na Hasson Wainaina akiura ari wa miaka igana 17 years na Beth Wanjiru ari na miaka 16. Utajira gwathiria atia kuria gwathire tondu twarithu twari mugunda ngimatiga ndamatiga niguo twaumagirirwo ni andu utuku ambotike mwathire mugunda twathire mugunda twathie mugunda niguo twacokire makiumirirwo ni andu ndirenda wihande wega witire wega niguo kuhiriria microphone iyo niguo makorirwo ni andu makiruga one riu wihande wega utie gwitirania magikorirwo ni andu niguo macinirwo nyomba tugicinirwo indo iria citiari kuu ithuĩ tugikinyirirwo ni andu aya angi aria matengerete niguo matwirie indo cianyu ni ciahera mutigacoke na kuu ithuĩ tukiura na baba wa muthuri na mami wa muthuri na riu na twana na kana gaka gakuru kairitu ndari nda ya kamwana gaka kanini ndahereirwo hema-ini riu muthuri gwathoka ni morire na muthuri kana wamutigire na muthuri na aciaria muthuri na riu na ciana na kana gakwa tu tungi ndioi kuria twathire tutu tukuru kuma hau niguo ndacokire ndaherwo mwana hema-ini ngiheo nguo ngiheo ndui nie niguo twacokire tukiuma kuu tondu tutiari nguo tutiari ndui tukiumagara na guku nja twina muthuri wakwa na aciari ake niguo twathire tukiheo kwa mundu twaheo kwa mundu wikaro mwaheirwo wikaro ku twaheirwo wikaro haha Nyahururu niho twambire kuheo gikaro gitu kia mbere tukiuma Nyahururu tugithie mwena uyu wa Makima niguo twaheirwo gikaro gitu gia keri nigetha aciari akwa muthuri wakwa macoke makue na muthuri wakwa acoke aguthwo ni ngari aguthiirwo ku aguthiirwo mwena wa Makima 2017 uku Nyahururu Makima mwena wa Embu Makima mwena wa Embu niguo acokire akiguthwo tabotige hadini tuma Nyahururu gikaro gia keri kia mbere mukiheo wikaro ku ni ku aciaria muthuri makwiriire aca macokire mugithama tugithama mwathire Embu atia kai muri andu anyu ku tutiari andu aitu ni toria ingiuka toguo nyititwo ni atumia aya matuhe ha guikara nigetha tucoke tuhote ngathi guthukuma aciari acio mari akuru ti andu mangiathire guthukuma mari akuru muno mari athiru andu matiahotaga nginya guthie tiatea magacoka irio ni kumarehera hau gia kuria gia kunywa mai kumahurira nguo mugikiheo kundu Embu tukiheo mwena uyu wa Makima niguo ndirakwira Embu ku githiti Makima ukukira njira ya Embu ngetha ukinya Makima riu kuma hau niguo twathire tukinyitwo geni na muthuri wakwa na aciari a muthuri wakwa na riu na twana twiri wa twaikarire gikaingiria cukuru agithoma gathoma gakinya 3 gakirwara kothi yako yonokaga ta nyoka uria nyoka yunikaga mwiri wothe kuma hau niguo ndacokire ngituga aciari akwa acio ndari nao hindi riu makwirire Makima twari nao Makima agikwira Makima baba wa muthuri no hambiriire nake nyina akirumirira mwamathikire ku ni ndamathikiririe gwa thirikari ngihoya gwa thirikari haya acio no wathika muthuri nake gucoka kwiri muthuri akuire 2017 nikigwathire na mbere ni kuguthwo ni ngari cia guthirwo ni ngari na agikua ngimutwara kiria akione andu tukimutwara mosari Kieni atari mukubiu niguo twacokire hindi ya athira niguo ndethire ngihoya kwa nasi cira ni mwacirire tiacerire tondu kiria athiite guthukuma nani ngithie kibarua
tugitigana koguo ngari koguo ndoiga cira wa accident ino ri ndwacirikire tondu ngari ni aorire hatiari mundu ungi no andu aitura mamuhaire makimutwara tondu ngari ndianoneka. Ugikora muthuri waku ni akuire? Ndari mukuo biũ. Agitwarwo thibitari? Akuĩrĩire thibitari. Akuĩrĩire thibitari. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩu rĩ gĩikaro kĩu nĩ gĩikaro gĩa kerĩ, rĩu gĩikaro gĩa gatatũ? Gĩikaro gĩa gatatũ nĩ ndĩrokire gũkũ kĩrĩa Mwea. Ndĩroka ndĩranyitwo nĩ atumia ya ũgeni manyitĩte na kanitha wa ũyũ wa Seventh Day. Rĩu nĩho mahete kanyũmba karĩa njikarĩte nĩ kanini no gatingĩiganĩra kĩ kana kĩ, tondu nĩ ndĩraga gĩa kũrĩa gĩa kũnyua o njikarĩte hau. Tamba ũnjĩra nĩ Mwea kũ? Kĩrĩa Mboinjerũ. Mboinjerũ? Nĩguo Nguruvani. Ũtanakinya Nguruvani. Okay, atumia aya mũrĩega? Inyuĩ nĩ inyuĩ mũnyitĩrĩire mũtumia ũyũ na andũ a itũra na kanitha ĩyo ya SDA, inyuĩ mũrĩ a kanitha ũcio? Aca. Inyuĩ no mũrata. Ngai tu akĩmũrathime na mwĩke wega nĩ ũndũ wa gũkĩnyitĩrĩra mũtumia ũyũ. Mũtũrĩre wake ũkoretwo ũhana atĩa? Ti mwega ũguo mũno tondu tarĩu kanyũmba kau ũraigua ahetwo nĩ kanyũmba kanini mũno tondu ona twĩrĩga kũmũhe gĩtĩ gĩkĩrĩga kũiganĩra, okorwo nĩ matirĩci mareketie thĩ mena ciana ciake arabu tũkona kũngiura tondũ nĩ ta handũ werũ-inĩ nĩ kanyũmba yani ti kega ũguo kangĩkorwo kega. Okay. Arutaga wĩra ũrĩkũ? No ciĩbarũa. Orera ũguo. No ciĩbarũa. No ciĩbarũa. Koguo nĩ mũndũ ũngĩrutĩra wĩra. Nĩ mũndũ airuta wĩra. Tondũ tarĩu nĩ amũheaga wĩra wa mũgũnda na kairĩtu gake nako? Kairĩtu kangĩhota kũruta wĩra? No karute onako. Okay. Asanteni sana. Rĩu maitũ ũkire nĩ tondũ wa ciana, ndĩte ngĩ nĩ tũkũrora ya kũrĩa ũraikara, ũkire nĩ tondũ wa ciana. Rĩu ndĩrenda wĩkio ũguo negere ndagĩka ĩmwe wĩte mũndũ ũgwĩtwo Nahashoni na Bethi ũrorete kamera ĩno ona ĩno ũmere wĩ gũkũ no matarĩrie kũrĩa mwaikaraga na nĩ haro ya kiumire, ũmerere wĩ gũkũ na nĩ ũramacaria na hangĩkorwo he mũndũ moĩ oke gũkũ gwa Kameme tũmũnyitithanie ũmarĩrie kuma hĩndĩ ĩyo. Nonga mũrĩ mwaranĩria? Tũtirĩ twaranĩria. Rĩu tamarĩrie rĩu. Ndetagwo Nahashoni Wainaina wa Mũthike na Bethi wa Njirũ wa Mũthike. Ndamwĩta harĩa mũrĩ inyuothe mũrĩ ciana ciakwa, ndamwĩta na ndĩna ruo rũingĩ rwa ngoro tondũ ndĩrarigwo kũrĩa mũrĩ, ngaigua kĩeha ngoro-inĩ yakwa na ciana ciakwa nĩ ciramũria kũrĩa mũrĩ tondũ mũngĩkorwo kũrĩa mũrĩ nĩ ndamwĩta na Ngai aramũrathima mũkorwo mũkĩigua harĩa mũrĩ nĩgetha mũke. Ndĩ gũkũ gwa Kameme, mũngĩigua no mũke gũkũ gwa Kameme nĩgetha mũke gũkũ nĩgetha ahũrĩre thimũ kana ndĩmũhũrĩre thimũ nĩgetha ndĩmũkore gũkũ ndĩmũkue. Rĩu ndĩrakũria atĩrĩrĩ, mũgũnda wanyu no ũririkane kũrĩa warĩ kana warĩ wa gũkombora? Mũgũnda witũ nĩ kũgũra twagũrĩte, tũkagũra Kalenjin cigoka cioka na Maasai na andũ kabira. Ndikwenda tũthiĩ raini, ndikwenda ũgwete mũndũ kana kabira, ndikwenda ũgwete nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, koguo nĩ kũhũrwo mwahũrirwo nĩ andũ? Nĩ kũhũrwo ithuĩ kĩrĩa mbarĩ kiuma nĩ andũ maumaga na kũu na makauma na gũkũ harĩa twarĩ Gĩkũyũ kĩnini mũno, tũgoka tũkahũrwo tũgathiĩ. No mũririkane mũgũnda wanyu harĩa ũrĩ? Niĩ ndingĩririkana harĩa ũrĩ ona ndingĩkwĩra kũrĩa ũrĩ. Ũngĩthiĩ ũngĩtwarwo kũrĩa Soi kũu kĩrĩngĩti he andũ mangĩkũmenya? No nĩmenye neighbor ciaku? Ndingĩmenya neighbor ciakwa tondũ nĩ matiganĩte, mũndũ akagĩra ta haha ũngĩ ta taũni. Mĩgũnda yarĩ mĩnene? Yarĩ mĩnene. Thank you so much. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga no ngarĩ mũtumia ũyũ nĩ tũkũmenya nĩ atĩa. Kĩndũ kĩa mbere gaka nĩ karĩa rĩu agĩrĩire hema-inĩ na mũirĩtu wĩra. Ciana icio nĩcio cia mũtumia ũcio. Maandĩko ma Ngai moigaga mũteithia wa mũthĩni nĩwe no ngari okay. Mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai akoragwo akĩnyita ngwatio. Ũndũ ũrĩa ingĩkwĩhoya
nä tå kå menya å rä a tå gå banga å horo wä giä ciana må tumia å yå tondå gä komaga thä ta nyamå ti wega Ngai angä må teithia one handå angä ikara å nä må tumia å ngä rutä ra wä ra na moko maka gä thä tiguo nä tå hå thä ra ngacibå ä no ke nä må tumia å ngä ruta wä ra kairä tu getagwo atä a Mobi nä å thomaga wathire atä a kå rwara watigä ire kä class 3 koguo gä thomo monanä ire na hau kä amwe rä u na mä aka igana 17 years rä okay no å ruta wä ra å ngä ona wä ra aya handå ta rä u niä nä ndigagwo apart from gwä ka rå gano rwao no ngari macoka mathiä rä niä nä njiguaga ndä na må rigo wa andå ataya mo nä å ndå mangä teithä ka gä to gathome kana å rä a Ngai angä gateithia nä ndikiå nä atä Ngai nä ekåruta nä ekuonania njä ra thank you so much ndenda rä u nä må gå kuona å rä a må gå kiuma tondå ithaa ritå nä tiriega rä a rå gano rå u rå ngä maitå pole sana nä macio makå handä kä ire na andå ta aya ti atä nä marå makä andä kä te kana application makä hamio kwao rä u nä kä å ndå kä amakorire na nä kä o njugaga wana ciaca cianyu må gerie gå cihå thahå thia nä tondå andå arä a mathirikaga nä Wanjiku nä må tumia ta å yå andå arä othe marwagä ra ciaca hä ndä ä yo o må ndå aikaraga gwake na maå ndå make mathiaga na mbere oro wega no må tumia ta å yå rä u nä we å tå raga orå raga ta må ndå å tarä kwao na nä marä na kwao na ngwiciria Ngai nä ekå ringa kä ama nä å ndå å rä a ingĩenda kuga nä angä korwo wä mwena wana kumwea kana kå ndå å ngä korwo wä na å ndå å ngä hota gå cetå må ndå ta å yå andå Ngai nä amarathimaga nginya na mä gå nda andå Ngai arathimä te na mä gå nda na no wä igue kweheana å gä cunjä gä aku kä a må gå nda må tumia ta å yå one hake ha gå ikara mwana ta å yå nake Ngai angä må teithia either athome kana akä wä ra Ngai witå no akå rathime na gwä ke wega angäkorwo wä na å teithio waigie andå aya no nyandä kä re kå hä tä kä ra 20014 fan page yakwa ya Maniari Original no wandä kä na email address yakwa johngishaha77@gmail.com tondå rä u ndeto ta ä no nä nditå tå gä etha ciana ciake må ndå gwä two Nahason na må ndå gwä two Beth angäkorwo nä må ratå igua mamu wanyu muoyo ndakuire gå kå gwa Kameme kayå ka må ingä Nahason wainaina na Beth Wanjirå kå rä a må rä angäkorwo mwä muoyo please no mwä rehe gå kå gwa Kameme kayå ka må ingä kana må njarerie kå hä tå kä ra Maniari Original fan page tå tuä ke a kå nyitanä ra mbica no må korwo mwä nacio no rä u å horo wa mbica å horo post election gå tirä kä rä ta kä u må ngä ahonokirie Ngai witå aromuonekanä ra na arocemania na ibataro rä anyu thä inä wa rä two rä a Jesu na inyuä atumia aya tondå nä mwä rutä ire Ngai witå aromå rathima andå aya nä mokä te må thenya wa Saturday makäremwo nä kå ingä ra magä thågå nwo nä heho må no harä a no matikuä te ngoro nä macokete inyuä githä ti gå teithia må rateithia nake Ngai å rä a wonaga hitho-inä rä ndakä må rathime na mwä ke wega nä må kuonio å rä a må kuma nä må ndå gwä two no Ngari na Njenga nä guo naniä ngorwo ndeciria na nä ndä rona må ndå gwä two må ndå wandä kaiga may God restore what the locust stole may God restore land for Kuresoi lady pray God to open ways for you Maniari and Nongari to help her get land or payment for it rä u ndiå nä atä Ngai nä agå tå teithia anyway we å ratä rorera wa Kameme TV nayo å ratå thikä ria gwa Kameme FM ä no nä tabarä ra ya njanjo nä tabarä ra ä rä a tå koragwo tå kä nengera mwananchi kana Wanjikå kana må memba wa Kameme kayå ka må ingä ihinda atekå rä hio ona ndururu na å nyite haha å tekå rä hio ona ndururu giving back to the society thank you so much Media Max na Ngai amå rathime nä å ndå wa program ä no program ta ä no kå mä fund nä mbeca nyingä no Media Max nä makoragwo merutä ire nä tondå wa å ndå å cio Ngai witå arorathima Kameme kayå ka må ingä Kameme TV rä u rũgano rwitå direct rwa gatatå part B ndä na andå me gåkå thä-inä wa studio cia Kameme FM må rä ega
na kä kaä må tarakä ngeithä kaä må rä amaku må rä ega å horo wanyu we maitå wä mwega na nä å kwanä rä ra na å ndå å rä a ingä enda weke rä å kuhä rä rie maikoroboni ä yo ndeti wega aya ndenda må kuhä rä rie biå å horo waku mwega wä tagwo å Alice Njeri Alice Njeri kuma kwa Alice Njeri kuma Eldoret Alice Njeri kuma Eldoret gũkũ Nairobi nĩ woka rĩngĩ aca rĩwoka Nairobi rĩngĩ rita rĩa mbere ũũ nĩguo Nairobi ĩkoragwo ĩhana no rĩu nĩ ũgũkiuma nĩ waimĩra nĩ ũgũcera ngione no ngari ũkĩonera Nairobi ĩgĩkĩhana githĩ ti wega rĩu Eldoret rĩ nĩ kũgũra kana nĩkĩ aca ti kana nĩ gũciarwo kana nĩ kũhika gũciarwo ndaciarĩirwo itũra rĩtagwo Timboroa hĩndĩ ya Timsel rĩu aciari nĩ macokire Timsel yathira makĩheo mũgũnda handũ hetagwo Lelmolok after hau rĩu 207 andũ makĩhurunjũka ndiacokire na kũu ngĩthiĩ itũra rĩtagwo Kiambaa rĩu kũu nĩkuo njikaraga no nĩ nyũmba hoyaga Kiambaa ndamba kũrĩrwo nĩ tondũ wa message yoka hahoro ũguo o rĩu wanjĩra tuma haciari sorry thank you so much Jenga wanjĩra Timsel yathira makĩheo mũgũnda aciari maheo mũgũnda gwacokire gũgĩthiĩ atĩa tũgĩikara kũu ngĩkũrĩra kũu ngĩthomera kũu cukuru ĩtagwo Murgor ngĩcoka rĩu 207 nĩguo ndaumire kũu after haro Murgor rĩu kũu mũciĩ ngĩthiĩ hau hetagwo Kiambaa 2007 Kiambaa rĩu rĩ ngũria kĩũria rĩ aya nĩa ũyũ nĩ mũirĩtu wakwa ũrĩkũ ũyũ wĩ gatagatĩ ũyũ wĩna nĩ kanenako aya koguo nĩ ũretwo cũcũ ũyũ nake wĩ mũico ũyũ nũ my sister your sister my sister wa mũtumia wĩ mwega nĩ kwega ũhoro waku tirĩ na ũru we nawe kwanyu nĩkũ niĩ kwa ihinda rĩrĩ njikaraga Limuru no ndagĩciarĩirwo Eldoret ũciarĩirwo Eldoret aya thank you so much maitũ wanahika wahikĩte kũ Narok mwaka ũrĩkũ ndingĩririkana mwaka wega nĩ kĩndũ 92 nĩ kĩndũ 92 ũguo okay rĩu Narok wacokire gũgĩthiĩ atĩa ningĩ ũkiuma Narok no mathĩna ma mbara ũguo mũndũ nĩ mũrebi post election kana cia kĩmũciĩ cia kĩmũciĩ wega nĩ mũcemanĩtie na mbara nyingĩ mũno koima ya mũciĩ ũgathiĩ ya post election mahikĩte 92 wajĩra 92 nĩguo ndathire kũu Narok tũkĩgiana mũno mũthuri arĩ mũgĩkũyũ kana mũkabi arĩ half caste ya kĩ na kĩ mũkabi na mũgĩkũyũ nĩ mwagĩire twana kũu ũkĩhika nĩ warĩ na kana kana wathire ũguo wĩ mũirĩtu arĩ na twana tũtatũ wathire na twana tũtatũ twana tũtatũ rĩ ndenda ũhe marĩtwa ma kamwe getagwo first born Esther Mwangi Wanja Wanja haya wa kerĩ Mwangi ndarĩ rĩtwa rĩngĩ Joseph Mwangi Joshua Mwangi Joshua na my sister very Joshua Mwangi haya wa gatatũ Purity Wambui anĩo wahikire nao mũgĩthiĩ mũthuri mwananĩte nake kũu rĩu Narok Narok wathiĩte Narok gwetha maica kana guo tiguo ũrĩ mũndũ agĩthiaga gwetha kawĩra ndathiĩte ndatwarĩtwo nĩ mũrata wakwa
Akĩnjĩra kũu no tũhote gũtũra na tũrere twana tondũ kwĩ wĩra mũingĩ. Okay, koguo wagĩthiĩte gwetha wĩra. Wetha wĩra rĩ, ũkĩona indo igĩrĩ, wĩra na mũthuri. Kĩrathimo kĩa mahatha nĩguo gĩtagwo. Rĩu rĩ, mũthuri mwagĩikarania rĩ, nĩ mwakĩgĩire twana? Nĩ ũndũ wa gũgĩkindĩra kĩhigo gĩkĩ? Mwagĩire twana tũigana? 2 na gatatũ gagĩkuĩra nda. Haya, na kaka wagĩire na mũthuri ũyũ kĩrĩa? Kamwe getagwo? Naisiaya. Naisiaya. Rĩu ũcio ũngĩ wa kerĩ? Ndauo. Na wa gatatũ gaka gakuĩre ndĩmũheire rĩtwa tondũ wewe my sister ndwaheire mwana rĩtwa atakĩrĩ ho. Gaka gakuĩrĩire nda. Sorry ngũĩ atĩ nĩ kana ningĩ wagĩciarire. Ũkũnjĩrĩte wagĩire tũna? Tũtatũ kamwe gagĩkuĩra nda. Sorry, pole sana. Koguo twĩna Naisiaya na Ndauo. Rĩu rĩ, rĩu haha twĩna gaka. Wewe wetagwo atĩa? Wetagwo Esther. Esther Wanja. Esther nĩwe wa mbere. Haya, rĩu na Joshua eku? Cio nĩ erĩga kwehera 2017. Pole sana. Purity Wambui? Mũciĩ. Kũrĩa Eldoret. Eldoret nĩ ndokaga wendia nguo. Thoko ĩrĩa ĩtagwo atĩa, he thoko ya West. Tumĩte haha taũni tũgathiĩ. Ndendagia magoti ma guoko gwa kerĩ. Ũguo nĩ kuga second hand. Koguo Eldoret nĩ ndokaga ngaikara hau Sosioni, ngacoka ngathiĩ thoko ya West. Koguo Eldoret nĩ tũgacoka tũgathiĩ Iten. Ũguo. No ndĩkĩrĩga tene. Rĩu rĩ, Eldoret hakuhĩ nĩ njũĩ nĩ haraihu kuma gũkũ. Rĩu ngwendaga kũmenya atĩrĩrĩ, ciana ici rĩ, nĩ wathire na Naisiaya na Ndauo? Naisiaya hĩndĩ ya kuma kũu ndakinya kuma kuo ndiathire nao tondũ nĩ hagĩire na ngucanio. Naisiaya wamũtigire eigana atĩa kwagĩa ngũĩ? Harĩ na mĩaka 3. Mĩaka 3. Nake Ndauo? Harĩ na mĩaka 2 na nuthu. Mĩaka 2 na nuthu. Okay. Rĩu nĩ mũthuri warehire mbara? Mbara kũrumio kana nĩ wambagĩrĩria mbara kana nĩ mũthuri? Nĩwe tondũ nĩekĩte ũndũ nyingĩ. Nĩcio ciatũmire ngatua itua rĩu. Kana kau ũkanyite tondũ gahota kũnyita waya ci hau. Atĩ nĩekĩte ũndũ nyingĩ. Ũndũ irĩkũ? Ambĩte akarĩpu ũyũ. Oh no. Ambĩte akahũra ngathiĩ. Akakĩrĩpu ũyũ mena kairĩtu kangĩ. Alafu after hau rĩu niĩ ngĩona rĩu ũhoro ũcio nĩ wakĩra. Ngĩanjia gwetha ũteithio kwĩ macibũ. Ndiateithĩkire. Ngĩgeria gũthiĩ gwa ciana Naroko. Ndiateithĩkire. Rĩu ngĩona kũu ndirona ũteithio. Rĩu ngĩamua kweherera. Hĩndĩ ĩyo ndĩna irema nyingĩ mũno cia mbara. Cia kĩ? Gũtemwo kana? Marakahiũ, njũgũma ici mekagĩra cuma gũkũ mbere. Ĩno ĩkagĩrwo nati nene mũno. Hĩndĩ ĩngĩ ningĩ akĩnjikia kĩrima kĩa mĩigua hau ũguo. Maũndũ ta macio ũguo. Rĩu ũkĩamua rĩu nĩ gũthiĩ rĩu na twana twaku. Pole sana mũndũ gwĩtwo Esther Wanja. Ngai witũ arĩ o Wanja? Ndeto ya kũhanĩkĩire we wa mĩaka igana ya kũrĩpwo? Ndingĩririkana mĩaka no ndarĩ class 2. Class 2? Pole sana. Ũndũ ũcio nĩ wa affectire ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre waku, ũhoro wĩgiĩ nginya meciria? Tondũ niĩ ndamwĩta baba. Mwĩroreri wa Kameme TV nayo ũratũthikĩrĩria gwa Kameme FM. Ĩno nĩ ndeto nditũ nĩ wakeiguĩra rũgano. Andũ rĩmwe nĩ mathiaga magatuĩka ta nyamũ. Wanja cokeria mamu wanyu microphone ĩyo. Nyina wa Wanja mĩige wega nĩ ũguo, na ũmĩkuhĩrĩrie tarĩ wĩra ũraruta nĩ ũguo. Rĩu rĩ, ũkĩona rĩu gũkũ nĩ gwathũka ko nginya nĩ ũrarĩpĩrwo mwana, ũkĩona kagũrũ ndeithia. Rĩu rĩ, nĩ wageretie gũthiĩ na Naisiaya na Ndauo kana nĩ agĩkũgiria? Ndathiĩte nao
akiamba agĩũka twathiĩte kwa mũtumia ũngĩ kũu nĩ kũraihu mũno arabu gwĩ thĩna wa kumĩra bara rĩu twathire tũkĩhitha kwa mũtumia ũngĩ agĩũka ũtukũ agĩtũhangaica mũno after gũtũhangaica akĩoya ndaguo na Isiaya ngĩmũhitha mũtumia ũcio akĩnjĩra ndanona na Isiaya akĩinũka na ndaguo rĩu na Isiaya twatigwo rĩ rũcinĩ rĩu athuri acio cibũ na athuri acio matũgitagĩra nĩ ũndũ wa mbara magĩtwĩra rĩu ũkĩra rĩu gũkũ wona ndũrĩ na maica wethiĩ ũgethe maica kũndũ kũngĩ rĩu ngĩũkĩra na ciana ciakwa rĩu aya atatũ marĩ mbere rĩu gaka na Isiaya tondũ nĩ kanini nĩko ndĩnako wajakenga cibũ ĩno na twĩna athuri haha na cibũ no matirĩ ũteithio marandeithia kwanja cibũ haya rĩu nĩguo tuonire ateng'erete mũno na ena rũhiũ okĩte ihenya mũno thutha witũ rĩu kana gakĩanji gũkaya na Isiaya gagĩkaya kiuga niĩ ndigũtiga mami ndekũndiga rĩu agĩtũtunya kana kau moko-inĩ karega gũthiĩ agĩkahũra rĩu naniĩ ngĩthiĩ tũtunyane nake athuri makĩnjĩra we okorwo ũrenda gũkua nĩ ũgũkua nĩ ũgũtemwo na rũhiũ rũu rĩu onao nĩ maramwĩtigĩra tondũ rũhiũ rũrũ nĩarũrutire rĩu athuri rĩu makĩngucia na makĩnjikia na kũu mbere rĩu mwana nake agĩthiĩ nake makĩnjĩra we amba ũthiĩ kwahorera nĩ ũrĩgĩra kĩ mwana ũkahora niĩ rĩu hau nĩguo ndatigire ciana icio na njĩra ĩyo rĩu ngũrie nyina wa Wanjale nĩ ũrĩ wacoka na kũu rĩngĩ nĩ ndageririe ũrĩa ingĩthiĩ kũmaiya ngathiaga ndĩhithĩte ngathiĩ maĩ mahiũ ngaikara kũu nginya hwaĩ-inĩ ngageria gũthiĩ ngamaga koguo wanageria ndageririe o thabarĩ ta 3 gũkĩrema ngĩcoka ngĩona handũ ha gũthiĩ ndĩikithie gwa thirikari ngĩthiĩ ona Naroko tena kũu gwa ciana ngĩmera ũhoro ũcio niĩ ndiateithĩkire rĩu na ũmenya hĩndĩ ĩyo ndirĩ na gwa kũrara ndĩrarara hoteli kũu maĩ mahiũ njikarĩte thĩ o ngĩgeria ũrĩa kuona ciana icio agũkĩrema biũ rĩu nĩguo nderire Ngai rĩu o ũrĩa gũgathiĩ tu tondũ nĩ kwarema rĩu nyina wa mũndũ gwĩtwa Wanjale rĩu hĩndĩ ĩyo twana tũu-rĩ na Isiaya rĩ tau no akorwo aigana atĩa kana ndau korwo nĩ andũ anene rĩu nĩ anene tondũ na Isiaya ena kĩndũ mĩaka ta 23 ũguo na matiatiganĩte na ndau mũno nĩ wĩriragĩria kũmona no nyende kũmona tondũ wanametha rĩu gũkĩrema no rĩu no nĩ wĩriragĩria ti kwĩrirĩria ndũrĩte tu njiguĩte ndĩna bata nao no gũkarema rĩu ndĩrenda wĩke ũguo ndĩrenda mwambe mũhe ihinda rĩnini ndĩrenda ũrore kamera ĩrĩa ona kamera ĩno no nyende warĩrie ciana icio ciaku rĩngĩ itirĩ ciaigua mũgambo wa nyina kuma hĩndĩ ĩyo na matũra meriragĩria na Kameme TV na Kameme FM gũtirĩ kũndũ ĩtathiaga ndĩrenda wamarĩrie me harĩa na Isiaya harĩa ũrĩ nĩ mamu wanyu ndĩragwĩta nĩ mĩaka mĩingĩ itarĩ ndakuona no nyende gũkuona ona we Daniel taguo harĩa ũrĩ nĩ ndĩrakwarĩria ũke tuonane na ngwenda ũmere ti wendi waku ũcio ndwarĩ wendi wakwa no kĩũndũ kĩu gĩokire kĩhuhũkanio kĩu kĩa ngoma mũndũ gwĩtwo Wanja na mũhũrĩre microphone Wanja no ende kuona your sister and your brother no nyende kumwona tondũ nina miss ningependa kuwaona pole sana wĩikaraga Eldoret aca tikaraga Nyahururu Ngai twakũrathime na Ngai nĩ arathimaga andũ maruo marĩa marĩ matene makariganĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũguo nĩguo ndĩrenda kũmwĩra githĩ tiguo tata wa Wanja rĩu rĩ nakĩigua ũhoro ũcio rĩu ndĩrenda mwĩke ũguo njenga nyina wa Wanja ndĩrenda mũhe ndagĩka 2 nĩ ngũcoka kũmwĩta githĩ ndona o ndĩroka ngakorwo ndĩna andũ no nyuĩ nĩ ngũcoka ndĩmwĩte nĩguo twambe tũbange maũndũ maigana ũna koguo nĩ mũkuonio nĩ njenga rĩrĩa mũgũkĩra ndũkambe gũkĩra nyina wa Wanja
nä må kuona å rä a må gå kä ra nä må ndå gwä two Njenga gå kä ragwo na må rä ega å horo wanyu mamu kwerwo atä a tekå rä a ndakuonirie kameme kau kamero kau gekagwa wä mwega ndä mwega biũ å manyarĩ horo waku nĩ mwega å må thä nä rona nä må ka må rä aingä tũrĩ aingĩ ke tå geithie my sister harä a rä u inyuä må tirä ageni wä mwega tandirikania rä twa rä aku Teresia na Isiae thank you so much rä u nä ndona ningä nä mwoka na security wä mwega Wĩ mwega bouncer yanyu no anyway å yå nä harä we mam ũyũ nĩ kijana yangu kijana yako kijana ya mam yes jambo mzuri wä tagwo George Ngugi yes. Karibu sana hapa kwa Kameme FM na Kameme TV rä u rä aya rä u å nä mamu wanyu rä u nake å rä we må ico nake nä må tumia wa brother yakwa nä må tumia wa brother yaku ndanahota gå ka eku Meru ekå raihu e wä ra we nawe warå gamä ra brother yaku we å kä rä brother njaga biå we wä brother mwega we haya rä u rä Teresia å horo waku no ndaiguire nä å kä mathai hanini nä ndaiguire mwaria na må ruti wa wä ra wa gå kå Mayan FM na må thå rä re å kå retwo hana te kumene tå rä gaine Ngai no amamenyereire na ndona Ngai nä amwä kä te wega na no må rathiä oro wega na mamu haha na mam kä ndå kä a mbere ingä mba gå cokeria ngatho mwä na bamĩrĩ yanyu nä ngatho cia mwanya nä å ndå wa kå nyitä rä ra må irä tu å yå na he handå ingä enda gå theria hau harä a hagwetagwo må irä tu akiuga nä akoretwo na thä na må ingä ti thä na wa thä na wä marå ngo ti thä na wa irio kana gå koma kana kä kana kå hurwo no he thä na å koragwo wa meciria na ũcio no ngĩhe mũndũ ona mũthĩnjĩre ng'ombe ona mũhe kĩhonia kĩrĩa rĩu akagacĩra o hĩndĩ ĩrĩa akona kĩrĩa kĩmũrĩaga gĩoka githĩ tiguo koguo hau ũndũ ũrĩa ingĩenda gũtheria kwanyu nĩ Rũirũ Mũtonya koguo njokie ngatho kwĩ we na bamĩrĩ yanyu na mũtheku arĩ okuo ageithĩke mũno na nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra mũirĩtu ũyũ mũrĩ andũ wega na mwarĩ ona wĩtĩkia atĩ rĩu nĩ atuĩka mwana wanyu nĩguo nĩ tũmwendete na nĩ mũmwendete mũno no githĩ ndũkuona hene hakoragwo na gatithio tondũ rĩrĩ mũndũ ũyũ ona angĩrĩa hũne nĩ acokaga ningĩ akaigua ai rĩu niĩ na niĩ mami rĩu na Isiae haya ndĩrenda ũnjĩre rĩu wanjĩrire kwanyu kwarĩ kũ Naroko handũ hetagwo atĩa Thindagara wanjĩrĩte mũciarĩtwo mũraigana mami witũ ahikĩte na ciana 3 akĩhika gwitũ agĩciara ingĩ 2 niĩ na brother yakwa we na Isiae na Daniel Ndauo Ndauo atũire kũ akona kũu Suswa no ndimenyaga kũrĩa ikaraga na rĩu ona we ndũngĩragĩethire ndithia kũrĩte wethe Ndauo mũke nake tondũ ndĩrenda kũmuona ndiramũnyitia ngata kwa thimũ nĩ namba yake ndirĩ mũndũ ũngĩhe koguo tũngĩmwetha no tũmuone Ndauo okay nĩ sawa baba wanyu nake etagwo Letoya Manyara nĩ akuire pole sana rĩu rĩ Ndauo rĩu kũu nĩ aikaraga mũgũnda-inĩ wa ithe kana gũthiaga atĩa gũkombora Suswa town nake mũgũnda wa baba wanyu he anake ake maikaraga kuo anake a baba wanyu nĩ arĩ na mũtumia ũngĩ mũkũrũ na anake angĩ rĩu Ndauo ndagaĩirwo nake nĩ agaĩirwo okay we nĩ wagaĩirwo kana atumia matigayagĩrwo kũrĩa kwa mũgũnda wĩ kuo okay rĩu we wanjĩrĩte wendaga kuona ũ mami witũ na ũngĩ na sister ciakwa 2 sister ciaku 2 ũmwĩtagwo atĩa Esther na Wambui na Mwangi Esther na Wambui na Mwangi alright rĩu rĩ ndendaga gũkũnengera chance na nĩ ndendaga ningĩ kũmwĩta maitũ nĩguo tũtheria hau na nĩ twatheria ti hega na brother yaku wĩtagwo Isaac Ng'ang'a ũgeithĩke mũno wĩ harĩa ũrĩ na nĩ wega Ngai amũrathime na kĩhiko gĩkĩ kĩanyu gĩtũre na Ngai amuonekanĩre na mwaranĩrie mĩhaka githĩ tiguo we wĩna andũ
sawa sawa. Thank you so me muciĩ. Ũkĩmageithio me gwa Kameme TV na Kameme FM. Ndageithia andũ akwa. Etagwo. Kũriganĩirwo nĩ ũrĩa mũtumia gwĩtagwo. Regina Nyambura. Oh, thank you so much. Etwana. Na Kere Ngoge. Okay, thank you. Rĩu maitũ na isiae negera na isiae. Ndĩrenda kũhe assignment. Next time ũkanjũkĩra na Ndau. Sawa. Kana nĩ ũkwenda gũteithio twethe Ndau kana gũgũthiĩ atĩa? No nyende ũndeithie tondũ harĩ ingĩmũruta. Aya. Kamera ĩno wĩte Ndau, coke wĩte mamu wanyu na aya angĩ rita rĩa mũico rĩu. No nyende kũgeithia Ndau Naroko, ndiĩ harĩa arĩ, no nyende kũmwĩra nĩndĩramwetha na no nyende oke tuonane. Nĩguo twethe mami hamwe. Nyenda twethe mami witũ hamwe. Aya rĩu eta mamu wanyu. No nyende gwĩta mami witũ, mamu wa Esther kana mamu wa Mwangi na wa Mbũi, ũrĩa wahikĩtio nĩ mũthuri ũrĩa etagwo Etũya kũrĩa Thindagara, bamĩrĩ-inĩ ya Manyara. Ndĩmwĩre nĩ niĩ mwana wake na Isiae ũrĩa atigire, na no nyende oke tuonane. Thiĩ na mbere. No nyende oke tuonane na ndĩmũmenye na tũhote wamuonete waigana atĩa? Ndingĩmũririkana tondũ ndarĩ mũnini. Warĩ mũnini? Pole. Mũgũtũ ũtũrĩte ũtarĩ wa muoyo? Ingĩmuona ndingĩmũririkana tondũ ndiririkanaga. Tũririkanaga? Rĩu rĩrĩa ũkamuona ũkaigua atĩa? No ngene mũno na njokeria Ngai ngatho. Nĩ ũgakena biũ? Ngai tondũ nĩ arĩ hinya-rĩ, no arĩmuona, no ũnjarĩrie Ndau. Kĩndũ kĩa mbere wandehera Ndau, wĩra ũcio ũngĩ nĩguo tũkaruta hamwe. Sawa. Githĩ tiguo? Ngwenda nyambe mũheo ndagĩka oro ĩmwe. Nĩguo njoke gwĩciria mũkwamba Kenya beheane mbeca cia aya. Aya hena andũ maroria wewe ũyũ nĩ mother-in-law wa Nasiae. Githĩ tiguo? Ĩni ũyũ nĩwe nyina wa mũthuri wa Nasiae. Njenga ũndũ ũrĩa ngwenda wĩke ndagĩka ĩno kamũiria heanĩte kĩrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo itangatho rĩ haha, nĩ ngwenda wĩre no ngariũke. Na andũ arĩa angĩ ngwĩrĩte ndeherwo nĩ ngũreherwo thaa ici. Ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ ndĩna ciringi ciaku ngiri ĩngĩ na 30,000 Kenya shillings. Rĩu inyuĩ mwĩ gũkũ thĩinĩ mũtingĩhota gũtha gĩũthi gĩkĩ nĩ tondũ thimũ cianyu ciĩ nja. No rĩu kĩrĩa mũgwĩka, ngwenda nyandĩkĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa nja na thimũ yake anyandĩkĩre kiugo Bill BILL. Ũgũtũma anja yaku kana kiugo kĩu wĩ 20812 20812 unyandĩkĩre kiugo Bill BILL. Ũgũtũma wĩ 20812 ngũnengere ciringi ciaku ngiri 13. Na rĩrĩ no we ti ngiri 13, nĩ ciringi ngiri 30,000. Haya rĩu nĩ ciringi ngiri 30 na ndũmĩrĩrio nĩ roka thĩinĩ wa thĩinĩ wa screen ya Kameme TV. Thank you. Njenga mathaa maitũ nĩ moru mũno. My brother nĩ ũgũcoka thutha maitũ nĩguo tondũ nahenda andũ angĩ ngwenda kwarĩria nawe nyina wa gwĩtagwo ũnaragio nyina wa kũrĩa nyina wa Maiko nawe nĩ ũgũcoka thutha. Nĩ ndĩũka na kũu kwanyu? Rĩu ũndũ ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩ ndĩna ciringi ciaku ngiri 30,000 Kenya shillings iria ũkwandĩka kiugo Bill BILL ũtũme gwĩ 20812
20812 20812 riu riria tana ria muico o toria uhiki wanagiriro rita ria muico riu akerwo mundu wina kigiria kia andu aya mahikanie no akioya guoko na iguru na agikire tene na tene na ni rira kuga mundu wina kigiria kia we mumemba wa njanjo wage ukorwo wina mbia ici oige toya thimu yaku andika kigo bill utume gwe 208 thereof bas riu thini wa studio cia Kameme TV no Kameme FM tukimemerekeria kuma gwa Kameme ni atia ndiroiga ukari ukandeagira tumaye ukahira na thutha tondu riu ni ndiranyitithania aya ngwenda kuga atiriri thini wa studio cia Kameme FM tugikumemerekeria imwe kwa imwe kugerera Kameme TV ndina ageni angi nao maingira na ndira turikie na aya tugathie na rugano rwitu na mbere hindi wengi na okay riu ri niki mwakindura mungathithio uguo haya riu ndirenda kuria we kana mwambe mumenywe niguo ndikanie na aya tukaria hindi wengi no handu hamwe kana tiguo ndungari mume no handu reke mwambe mume twarie tukaria hindi wengi tondu mathaa maitu ti mega na ngwirire unjethere mundu ucio aya horera uguo my friend riu weri kana ni kwamba guikara guku aya it's okay muiritu uyu wi guoko gwakwa kwa umutho no nyende ungwetere maritwa maku gitagwo Teresia na Isiae kwanyu kwari ku Naroko kwanyu kwari Naroko na riu ri unjirire wethaga mami witu mamu wanyu etagwo atia ndiamũĩ rĩtwa andũ arĩa mamũĩ niĩ akĩhika arĩ na ciana ingĩ ithatũ rĩu ahika gwitũ rĩ mamwĩtaga wa Esther rĩu rĩ wa Esther na baba wanyu etagwo atia Letoya Manyara we mũciarĩtwo mũraigana mami witũ ahika rĩ aciarire ciana ingĩ igĩrĩ rĩu tũkĩhinga atano rĩu we koguo mamu wanyu nĩ ngĩkũrehera ta rĩu rĩngĩ ta Saturday ingĩgagwĩtia rĩu nguonia atĩ nĩwe ũndũ ũngĩkamũmenya ndingĩmũmenya tondũ warĩ na mĩaka igana ndarĩ mũnini biũ warĩ mũnini biũ nanga ndarĩ na kĩndũ mĩaka ĩna hau rĩu rĩ rĩu mũndũ ũcio wĩna nguo ndune nĩ ũrona nĩ ũmũĩ ũyũ Nũngari aya ũyũ nake mũikaranĩtie ndũmũĩ na mũtumia ũrĩa ũngĩ nake wĩ mũico ndimũĩ nĩ ũrĩ wamuona handũ ndũrĩ wamuona mũirĩtu ũrĩa wĩna njuĩrĩ nyingĩ sindi ndamwona gũkũ nĩ ũrĩ wamuona gũkũ mũndũ wĩna gĩthũri kĩnene haya ndũrĩ wamuona rĩu mũtumia ũyũ rĩ maitũ we rĩ wĩtagwo Alice Jerry we wĩtagwo Alice Jerry fiũ kwanyu nĩ kũ Eldoret we nĩ ũrĩ we ũkĩrora ũguo ciana andũ aya me haha ndĩra andũ aya mambe marũgame rĩu kwanja gũkũ nĩ kũhiũhire mũno andũ marũgame ndĩrenda gũke mwena ũyũ tondũ nĩ ngwenda mũranie ciũria na mũndũ ũcio rĩu rĩ nĩ sawa it's okay na Isiae ono cokia gĩtĩ kĩu na thutha ngwenda o marũgame tu kũngĩhota mũcoke na thutha nĩ sawa ũgĩcokia ũguo thank you so much na ndenda mũũrie tagwo atĩa mũtumia ũcio wĩtagwo atĩa Alice Jerry na Isiae
ati wetagwo Alice Njeri nyina na Isiaka na wa Esther. Nyina wa Esther. We nä å rä wakorwo na ciana ta icio cia gwetwa marĩtwa? Na Isiaya akwĩra etagwo atĩa? Alice Njeri nyina na ũkagucia microphone atĩ? Anjĩra etagwo nyina na Isiaka na Alice Njeri. We wethaga mũtumia wetagwo atĩa? Nyina Esther. Nyina wa Esther. Ucio tiwe akĩrĩ mamu wanyu. Na twaria mũtumia ũrĩa wĩ harĩa ũcio wohetwo mũcũ ndwetagwo atĩa? Ta mũrie we wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo atĩa? Etagwo Esther. Basi rĩu acio nĩo arĩa ũragĩethaga nĩ wacio. Mũthenya Ngai nĩ akĩũkinyanĩria nĩguo ũyũ. Esther maitũ rĩu kĩndũ kĩrĩa gwĩka acio nĩo rĩu nĩ ũgũkĩmenya ũrĩa ũkũdeal na andũ acio nĩ aku. Kawamaka maitũ? Ni mkubwa, ni mwaminifu Mungu. Asante Jehova. Ndio kwa malaika. Amkirangu mwana wasi Baba. Na Isiaya ongera kwĩra mũtumia ũyũ ate mamu wanyu? Ndenda kwĩra Ngai nĩ thengi nĩ gũtũonithania nao rĩngĩ. Ũtũrĩte ngoro yaku ĩna thĩna, ndenda ũmwĩre ciugo iria wanjĩraga. Niĩ ngorĩte na thĩna mũingĩ mũno, tondũ kũrĩa baba witũ andwarire kwa sister ya guka. Sister ya guka anjĩrire mitũ nĩ akuire nĩ mũkingo na cũcũ witũ agĩkua na agĩtwarwo nĩ rũĩ nĩ mũihũro. Niĩ ndaiguire ũru ngoro, no nĩ ndera Ngai nĩ thengi nĩ gũkorwo arĩ o muoyo. Wakĩona mamu wanyu ndarĩ agĩkua? Nyina wa Esther ko makire? Ndimakĩte no ndĩrenda ndĩmũrie mũrũ wa nyina. Ũkĩmũria ũyũ wa? Ndagwĩtaga cũcũ no niĩ ndikoragwo na namba ciake. No eho ndaguo. Wow, ũguo nĩguo kũhana na thabarĩ nene Ngai nĩ akinyithia mũico wayo. Tũkoretwo tũgĩetha na mũtumia ũyũ na ciana ciake. Esther, rĩu ndĩrenda kũririkania nyina wa Esther, mũtumia ũcio ũrakũhag nĩ kuo mwana waku aikĩte na nĩwe akoretwo amũnyitĩte ta nyina ihinda rĩrĩa ũkoretwo ũtarĩ kuo, aya nĩo makoretwo makĩmũnyitĩrĩra na nĩ ũrĩ twana? Ndĩ twana twĩrĩ. Nĩtagwo Natasha Magĩrĩ nĩ nduĩte. Ũyũ na nĩ ndĩ kangĩ nduĩte baba witũ getagwo Jake. Rĩu mũtumia ũcio nĩwe ũkoretwo na mwana waku na ũrĩa wĩ thutha nĩwe anyina ũmwe na mũthuri wa mwana waku. Ũngĩra mũtumia ũcio atĩa nĩ ũndũ wa kũnyitĩra mwana wega? Ngĩmwĩra Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩguo. Na no nyende kũmacokeria ngatho tondũ nĩ manyitĩrĩire mũno na kũnyũmĩrĩria. Na thutha wa macio mothe rĩ matirĩ mandiganĩria. Matirĩ magũtiganĩria. Nĩguo. Thĩrĩ ũkĩra Ngai ũrĩa mũnene. Ũngĩra Ngai atĩa? Ndĩmwĩre nĩ thengi mũno nĩũndũ wa gũtũiga muoyo na gũtuonithania na mami witũ na mamu wanyu na sister yakwa. Nĩguo. Rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo Saturday ĩrĩa warĩ gũkũ githĩ ndwarĩrĩte mũno? Maithori makĩeha. Rĩu ũrarĩra makĩ? Magĩkeno ndũtige kwĩhura na kara. Ikara na ngacibũ ya njanjo. Rĩu koguo mũtumia ũyũ ndũrĩ wamuona kuma hĩndĩ ĩrĩa kuma wĩ kanini? Kuma ndĩ mũnini. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra. Thank you so much.
tata wa Esther ndugu okay gikaithitu gaka maito wonire bara nginya okio mataihiga kai twakirwa mwega. Thank you so much. Uko ni tafarira ya njanjo ya muturire uguo niguo guikaire ndona nikio ithambite uguo. Thank you. Na ndenda gucokia ngatho kuri tafarire no ya njanjo ya muturire producers akwa Maseno Ngari na mundu gwitwo Crispin na Njenga na andu a kamera othe. Ngaitwa murathime na mweke wega kada yakwa ya Facebook live itagwo ate Maina, Mr. Maina. Thank you so much, my sister over there. Itagwo ni koi Joki. Thank you so much. Kada no itu ya kamera itagwo George. Thank you so much. Patrick, thank you so much. Ni undu wa wira mwega uria murutite na jokerie ngatho munene witu mundu gwitwo Ken Garoya, CEO Media Max. We celebrate you, sir, ni undu wa gutuhe ihinda ta riri tukorwo tukiruta wira ta uyu. Riu family no ni family Ngai githe mutiri akenu. Riu ndenda tuhoe tuwire Ngai akiri mwega.